Mtoto alizaliwa hivyo mnaona, na tukashughulika sana, akaenda hospitali. Mnajua Pauline is my colleague at Media Max. Ukiona ukifuatwa na watu mnafanya nao kazi pamoja, ni mwira ni ndia wira. Pauline ni nduta kawira. Basi Pauline akoragwo na NGO ya guthondeka twana turia tuothe twatuku kiromo, na muciari wothe wina kana gatuku kiromo undu ucio ni uthondekekaga, kwa sababu wazazi wengi wakizaa mtoto ambaye amepasuka kiromo ri na githweli, sasa ginyarimu makirite haria mwana wothe mwatuku kana wina condition ya gwatuka kiromo ate kirevi te gypsum yeah. Cleft lip kiu ni githugu. Mwana uyu kahanaga uguo muona, lakini sasa unaona alienda akafanywa operation. Sasa wewe, I am part of how you look and beauty. Sasa mnaona huyu mtoto alienda kafanywa operation na akashonwa, na sasa ako mzuri. Namuona uguo. Please, kama una mtoto ama unajua mtoto anakaa na condition kama hii, Pauline ako hapa. No ulia Pauline ataragia muno. Pauline naongeagi sana, lakini anakuanga amekaa pale na ni wa kikundi cha widows. I wanted to encourage you, mumuone huyo mtoto atengenezwe. Mwache kuwaficha tena. They are precious, they are gifts from God, and we have to do them justice. Are we together? Pauline, Mungu wetu akubariki. Unafurahi? Bimukeni. Sasa iko wapi microphone? Salimia watu, waambie Marani agoso. Marani agoso rĩngĩ. Amani twajĩtagwo Pauline wa Irimu wa Mũtũgũ. Na ndĩ mũtumia na ndĩ mamu wa ciana 4. Wa mbere nĩ gũcokeria Bishop ngatho mena mũtumia wake nĩ ũrĩa marutire wĩra ũyũ wa medical camp. Nĩthiũrũrũkĩte mũno kuma heo mwana ũyũ. Ndaheirwo mweri 12 wena. Na mwana ũyũ ndamũgĩa nĩaitĩtwo nĩ njogu na ngĩrwo ndarĩ ho, na mwana wakwa agĩteo. No Ngai nĩokire, mwana wakwa akĩhutio guoko gũkũ. Mwana wakwa nĩ wa guoko kũmwe, akĩhutio gũkũ nĩ ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ makĩmwĩkĩra oxygen. No thutha wa ndagĩka ĩmwe mwana wakwa akĩrĩra na agĩcoka muoyo. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩthiĩte mwaka mũgima Kĩjabi o tũthondekagwo. Kũndũ twarĩ na ngari tũkĩendia nĩ ũndũ wa mwana, kũndũ twarĩ na mahiũ tũkĩendia nĩ ũndũ wa mwana athondekwo, no tũtiabanikĩirwo. Ndathire handũ ngĩrwo nginya Chad kũruta wĩra, ngĩtio 250 na ndiarĩ. Rĩu baba akĩnjĩra reke tũikare ũguo nginya rĩrĩa Ngai akenda. Na nĩguo ndahũrĩire mũirĩtu wĩ gũkũ mũtumia wĩtagwo Esther Karanja, twathomaga nake mena engineer Mũkuha, nĩo mandeithirie makĩnjĩra njũke gũkũ hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na medical camp. Na ndoka nĩguo manyonithanirie na Bishop na Dr. Philip, na tũkĩonana nao, na Dr. Philip nĩ andeithirie mũno process ĩyo nginya ngĩthiĩ thibitarĩ, na mwana wakwa nĩwe warĩ wa mbere gwĩkwo operation. No mũthenya ũcio ndagĩtarĩ arĩa marĩ kuo nĩ maregaga mwana wakwa tondũ eragwo nĩ arakũra forehead, akerwo ena Down syndrome. Andũ acio nĩ mathiũrũrũkire mbica ya mwana ya mũtwe maita 6 o makĩmũregaga o ta ũrĩa aregagwo Kĩjabi atĩ mũtwe wake nĩ ũrakũra. No Ngai nĩ arutire wĩra wake, na gũgĩkinya thinacara cia Sunday hwaĩ-inĩ nĩguo metĩkĩrire na makĩnjĩra nĩ saini mwana wakwa aingĩre. No ndathi kuoya karamu gũcaini
ngoro no yari nditũ ngona ta mwana wakwa kũingĩra thieta arege gũkĩra tondũ nĩ ndĩrerwo mĩkiha ĩno ĩgũkũ yumĩraga no ĩgucie ndawa na mwana 50-50 no hinya wa Ngai mwana wakwa nĩ ndacainire na akĩingĩrio thieta Monday thaa 3 nĩwe warĩ wa mbere kũingĩra thieta nĩ aingĩrire no thaa 8 nĩ ndetĩirwo nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Ngai koguo nĩ gũkena ndĩrakena na ngacokeria Ngai ngatho na ngamũcokeria inyuothe ngatho Bishop na mũtumia waku Ngai wa muoyo amũrathimage na muokagĩrĩre na mũtikanone ũru ona ũmwe na mũthi na ngoro ĩyo ya gũteithĩria andũ ta ithuĩ tũtarehota tondũ ndakinyĩte handũ ngakua ngoro tondũ ona mũthenya ũcio ndagĩa mwana nĩ ndaikarire thikũ 3 ingĩkeĩtĩkĩra kuongithia mwana ũyũ tondũ ndagĩa mwana itarĩ ndona ndarĩ guoko nĩ mwatũku kĩromo nĩ itwo nĩ njogu rĩu ona yo kĩrora mũtumia ndaiguĩte ta ingĩũra ndige mwana no mũthuri wakwa nĩ anjĩrire angĩkorwo biũ nĩ ũnyendete nyongithĩria mwana na ndũkarege rĩngĩ no ndagĩtarĩ mokaga ngekunĩka ngaga gũthiĩ kuongithia mwana tondũ ndiĩtĩkĩrĩte thikũ 3 mwana wakwa nĩ anjuire maĩ ma glucose no thikũ ya 4 Ngai nĩ aheire hinya na ngĩthikĩkamĩra mwana wakwa na akĩnyua iria koguo atumia arĩa mwĩna ciana sina kawathe nĩ twĩtĩkĩrei nĩ twende ciana citũ nĩ tũciende biũ na ngoro theru nĩ tũtige gũcihitha tondũ ingĩahithire mwana ũyũ andũ aingĩ nĩ manjarĩtie nĩ mathekereire makĩnjũragia nĩ mekuona kũrĩa ngũkinyani na kĩonje gĩakwa no kera Ngai athiĩ na mbere na kũmaririkana na he ngoro ya kũmarekera rĩu ta rĩu mũthenya wa ndireire toro nĩ ũcio ũngĩ mũnene grade 9 akĩaraire akĩrĩo nĩ nda twathiĩ thimũ arerirwo ena hepatitis ini rĩake rĩna thĩ ona tuma tũke nake ũmũthĩ no rĩu ndangĩhotire no ndamwĩra tigwo anjĩrorera TV-inĩ nĩ kwĩra Bishop amũhoere na nĩ ekũhona andũ a Mwathani Ngai wa muoyo amũrathime na mũthi na mbere na kwĩrutagĩrĩra andũ. Amen. Huyo Mungu ameponya huyu, si ndiye ataponya huyo mwingine? Si tuko na imani? That is what I wanted to encourage you people. Kama uko na mtoto wako na condition kama hii, usimtupe. Letea Bishop Ben. Utajua mahali atafanya nini? Atampeleka. Pauline is here. The NGO is there. Wanatusaidia. Thank you Engineer Mukuha. Engineer Mukuha alinisumbua sana juu ya huyu mama. Paka nikafika mahali nikamwambia kimurehe ore mariko moiga nake mutumia agitanga muthamaki. Nginya muthamaki akiwa muteithie nigetha ndakanacoke kundanga rigi. I thank God for you. Thiĩ na mbere na kũmanyitirĩra. Thiĩ na mbere ona kau kagu. We will assess her condition. Tumenye ũrĩa angĩteithĩka. Ngai agĩtĩ-inĩ na Ngai nĩ mũtongu in Jesus name. Wapigieni makofi. Wageni wetu huku kuna kanga hivyo. Mnacheka wanawa, mnalia 4. Huko ikara huko. Kanithano ndũngĩthoma ũtarĩ ngoro ya kũiguanĩra tha. Na ikondo rwarira. Kanithano nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga gũkũ, we ndũrĩ wa gũkũ. Thiĩre Jumaria. Gũkũ no nginya ũkorwo na ngoro yake ya tha. Niko na ushuhuda mwingine na ni mzuri sana. Halafu nimalizie na compassion iko hapa. Jacqueline Muthoni Nyambura, kuja hapa na familia yako. Jacqueline Muthoni Nyambura, member number 1217. Member number 1217. Kuja hapa na familia yako. Kaide mwire Ngai nĩ areka kaũndũ gũkũ. Na mũndũ tekũhũgia matũ wega ndekũigua the voice of success. In JCM ũrendwo ũtuĩke spiritual alert. Na ũhũgie maitho wega takĩ ta mbawa nĩ ũkũigua mũgambo wa gũkinyanĩra. Uko peke yako? Wapi mzee? Danoka. Uko ureinia weinie nginya. Chako wapi mzee? Bwana Yesu atukuzwe.
Huku kwendaga rimwe wona mundu ukearia